Mutino nduri njamba indi no ugiririke mawatho na mitaratara ingiyukio kinyio uthuthuria ukionania miingi ya mitino iria itungaga andu yumanaga na muhuthia rungathio ona kana gwikirira mbamba utarani uria urutagwo mahinda kwa mahinda barabara igatuika kiharo gia ithukuma kuri aria moyaga maki nayo waheana ihaki ukaneo tigiti wa gikuo hiti cia thenga bara mboe ikega ngara ici nĩ ng'ano cia nduthi. Ereti ya mitino ya barabara guku bururi-ini ti ng'ano matu-ini ma ahuthiri ya barabara indi mahinda mothe riria riboti igi mitino ya rekererio nda ciatwarithia a nduthi ciuraga mai maririkana hakuhi o riboti ni maigaga gacumbiri-ini ka mitino. Egi ya makinya mothe maria mekireirwo kweherania atwarithia a nduthi kumana na mitino ya barabara. Riboti ya mitino ya nduthi ironekana gutua nda ruhonge rwa kuramata ukui na umenyereri barabara-ini NTSA rikiuga ihinda-ini ria mieri 9 mithiru mwaka uyu. Riboti ya uthuthuria wa ruo yonanitie nduthi no iratitika murigo munene wa mitino guku bururi-ini na gatagati-ini ka andu matanyihiire 3,300 aria makuirire mitino-ini ya barabara 900 ni atwarithia a nduthi. Dereti-ini ya ng'ano cia nduthi na jeshi ino atwarithia a nduthi mari na itumi ciao cia kiria gitumaga mekore mitino-ini kaingi. Gicigo kia Molo kaunti-ini ya Naikuru kiracakaya kurwo ni atwarithia a nduthi matanyihire 10 kurumira mitino ya barabara nao makirikana gukuira mitino-ini ya barabara ihinda-ini ria mweri umwe tu. Guku ni tumakite ni uri andu anake anini marathie mani ni marathie na rate nene kwina anake makuite guku uguo na angi matire marathiko uguo ni ngihoya mbeu ino njithi especially ino ina nduthi njeru ni makeroraga muno ni marathie na ihenya muno kwanja rika riri inini kwanja gutire mundu aria marathie ona matikanitie ni marathie na rate nene muno. Wagi wa mihinga ya kunyihia thibidi ya ngari barabara-ini ya Molo guthie Elbagon kuma ituri-ini ria Turi ni gitumi kimwe marauga gicungiririe gwakiriria kwa mitino ino. Gwikirwo bumps na gucoke gufiekwo farashi na mahuti muno ni ikurireire niguo gukorwo tugerie kugitira anake aya tondu ni twina bata nao na rumutwe mena rucio rwega. Twakiuria atiriri anake mutige meciria ona mbeca ciaga mutige kugeria na stress tondu muturire uhiana uguo ni muritu na thirikari itu ona tumiendete ni turamiuria gerie gututhaitira wothe uikaraga mucii akona muthuri wake ne umagara ni athie wira na acoka akagia na ihinda turi akwira Ngai ni wega na agikorwo ni mwanake uikara na muciari wake muciari wona mwana waku ni umagara ni athie na acoka ukera Ngai ni wega na muno nacio tutigaga micii magatuhoyagira muno. Kuringana na nyitite miukui-ini kwaga kuona wega kuri mbura kana rukungu kwagira kiene mawatho ma ukui hamwe na mahaki barabara-ini ni mamwe ma maundu maria matumite ngirafu ya mitino ya nduthi yambatire. Ng'ano cia nduthi kuma Elbagon, Molo, kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Julius Kareithi wa Munene.